Thank you muroreri wa Njata ne gukora hamwe na ithuĩ. Thank you producer Ogwĩtwo Robert ni ũndũ wa gũkorwo gĩtũririkania ũrĩa kwarĩ mũciĩ ũyũ na video icio cia mũhunjia ũcio wahoyagĩra mũirĩtu ũgwĩtwo Margaret. Ndĩrenda twaranĩrie na Margaret na nĩgetha agĩtwĩre atĩrĩrĩ, Margaret we mwenyewe ũcio warĩ mũrwaru ũcio wagagĩtia andũ gũkũ na maroho maiguaga atĩ ahanaga nyoka, atuĩka ngui, atuĩka nyau, akagania kũmahara kamahũra irio ciahĩa akaiga kũrĩa. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ maũndũ mau we nĩaiguaga na pole sana ngamenyithio atĩ nginya brother, ciana cia brother ũyũ ũramwona haha igĩrĩ no cianyitatwo nĩ roho ũcio. Nĩ ithatũ? No nĩ wa kana. Maũndũ mau marĩ maingĩ na nĩ twĩthiĩ nginya kwa brother ũcio nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio rĩngĩ wa ciana icio ciake. No thaa ici tũmenye ũhoro wĩgiĩ Margaret. Karibu sana. Rĩu rĩ we nĩwe warĩ mũrwaru, we nĩwe wagagia andũ gũkũ, nĩ indo ciene warĩa kana nĩkĩ? We waiguire kĩũndũ gĩa kũnyita, waiguaga atĩ hĩndĩ warĩ mũrwaru, no tũtarĩrie? Na hĩndĩ ĩyo waigua gũkenda kũmahũra rĩ, nĩ wamenyaga nĩ ũramahũra? Okay. Na hĩndĩ ĩyo waiguaga kĩũndũ kĩhana atĩa? He kũndũ watwaragwo ũguo ũkauga he kũndũ watwarwo? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ta hĩndĩ ĩyo waiguaga atĩ nĩwenda kũmahara rĩ, nĩ kĩũndũ kĩa nyau kĩingĩra thĩinĩ waku? Na rĩu hĩndĩ ĩyo wenyogondaga rĩ, wokĩra kĩũndũ kĩu gĩa kweherera ta kĩu kĩa nyoka rĩ, tuge kĩũndũ kĩa nyoka ta kĩu wenyogondaga ũguo kĩnyogonda, wokĩra no wiguaga ta kwĩnyogondaga? No wiguaga? Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kũndũ watwaragwo ta iria-inĩ kana ndũrĩ na andũ waranagĩria nao? Ũguo we no gĩtoro wonaga. Na rĩu hĩndĩ ĩyo wokĩra rĩ, aciari aku rĩ, wameraga atĩa na waiguaga atĩa magĩkwĩra maũndũ ta mau atĩ ũrĩa ũrahana? Yes. Ũguo nĩ kuonania mweri ũcio kuma mweri wa kenda nginya thaa ici twĩ Dithemba, ũraigua ũtanahoera, ũraigua wĩ werũ-inĩ ũngĩ, no rĩu thaa ici ũrona wĩ kũndũ kũngĩ. Na no ũririkane kũrĩa wathiĩte hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũgwatũre maũndũ mau? Rĩu rĩ, aciari aku rĩ nĩ maraiga nĩ mamakĩte mũno nĩ ũhoro ũcio, we nĩ wĩ mũmaku? Okay, rĩu ũngiuga atĩa, ũngĩenda kuga atĩa? Okay, na no nyende warĩrie mwana wĩ stand kĩ? Wĩ form 3 na kuma mweri wa kenda nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ? Ũguo na kĩrĩ ndũneka? Na no rĩu nĩ ũgũcoka thukuru rĩngĩ tondũ nĩũrahonire? Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu tawe ngome ũraingĩrĩte ĩgũthumbũrage, yende gũkũnina na yende gũkũra ĩgagũtua nyoka rĩ, wendaga gũthoma ũtuĩke kĩ? Lawyer. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ wĩirwo araiguaga tondũ nĩwenda gũtuĩka lawyer, agwĩkĩria maroho moru. Nĩ ũmuoheire kana hihi no ũraigua ona wakũra we, ona wagĩa ciana ciaku, ona wagĩa ũthiĩ na meri, ona ũthiĩ na ndege, ona ũtuĩke mũthamaki wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ũkerĩhĩria? Okay. No nyende warĩrie mũirĩtu wa rika rĩaku wa mĩaka igana? 17. Ũngĩenda kũmarĩria atĩa wĩ ta mũirĩtu ũhĩtũkire challenge ta ĩyo, ũgatuĩka bũrũri mũgima, news nĩ irakuonania ũrĩa ũrahanaga, maũndũ ta mau ũguo, na hihi no ũrĩthiaga kĩrathi ũgathoma, ũrendaga kũruta andũ atĩa?
na andu mamenye ni kuri na ngoma na ni kuri Ngai na we ngoma ucio nete live na uracio ni uyu munini thengi muno reri kwiciria ni urakigua Margaret ni woyo na marari meciana inya riu yari wakana icio gica cia brother ucio ki na no wakigua maroho maria maracerete thini wa muci uyu na no wakigua Margaret ni ndaga gwithoma matuike ruya na hihi no wakigua ithe na nyina maraiga pia mahuthira cikathira riu ungika atia urugamirire muci uyu agikono hota guthomithia mwana mwiritu toyo kumucokia tamu ya mbere tamu ya kere uge nini kwenda kuthomia mwiritu uyu ni tondu uragaira muhonokirie turagaira muhonokirie ni ngurugama na family iyo kile gwika no kuhura thimu iyo okorwo to ya ithe ni 0k 0700 131 575 sokara ige 0700 131 575 thank you ni ngwenda riu tugie na neighbor umwe kana murata wa itura riri akorwo agitwira atiriri gwathiete atia maiguaga atia mweri yo kuma mweri wa kenda ri marakoretwo makigua atia gukiharu itura riri rigwitwo Dikweli riraragia maundu mahana atia thini wa tabaraya githima kia moyo producer Robert tutirikania o ringi tugicoka kuona neighbor eta wao ruge eta wate wangari kumako wangari shindwe ruge goalie kama mbona babao wala kama toalako maga wao ruge watu ati kwani leko dikoe baba make atoma nakia moe ora make ora mamu wao no ithe wao magokona maria rutite ureke makinya muthianga kamutha makimoneke ringi thini wari twaya kugai na wajiteketie no iguaga na no thikagiriria ni weturetia na kiongona giaku au mairi maria nduma kuma umuthi acoke kuria guku kuma umuthi acoke kunyua guku kuma umuthi na acoke kwaria na ciara arakiagana Emani Ongea Papa. Ukabeta wapi? Uma modo no kulekia make. Uraigua? Ukamwenda kumlekia. Ndio msanye kule. Thank you no turathii wega murori wa Njata riu turi haha uguo hari murata wa itura nake tuigue maundu maria maraiguaga thini wa itura riri wi mwega gwitagwo nyina wao Gwitagwo nyina wa Dorini kana Janice Njoroge. Kana Janice Njoroge. Janice nyina wa Janice kana Janice riu ritatwire atiriri kurathiete ati itura riri rigutwika ati ni gukugia ciana ithatu kana inya cikwinyogoda ta nyoka cigukugata ngui ciwika atia itura tari riri kurathiete atia ndiona tutingimenya ni atia gwathire tondu no ta kimunjisa twaithie kuma hedio mariko ma soso wa mwana uyu ni twathiete ona tutiatirite tondu ni tuinaga na mutumia uyu na tuthoma kanitha mena mwana uyu riu nginya hedio agwire nigetha atuike ni atwarwo thibitari ya Mukangu no ithuĩ twamunungagĩrĩria nginya maratu hindi wagwire tukageragia gwetha ũrĩa ati tukumuhaka macukari gũkũ na kũmunungĩrĩria itũngũrũ nigetha ati mwana ũcio kĩ rĩrĩa tonire ati ndarokĩra biũ nĩguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ matwĩrire ati mwana ũyũ tigai kũmũrorereria ũĩ nĩ ekuma mbaru mũno gũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa kaire na agambire mwana nĩguo atwarirwo thibitari ũtoguo baba wao atarĩria rĩu rĩrĩa mathire rĩu mai ma thibitari mathiĩ nginya na Mũrang'a-inĩ nĩ twacokire tũkĩinũka tondũ tũtingĩaikarire na kũu tũrĩ othe rĩu mathiko mathira rĩrĩa mokire macokana na gũkũ nĩguo ithuĩ kanitha gũkũ
twanyitirwo nĩ ũhoro ũcio thĩinĩ wa witũ ngoro-inĩ citũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtiatĩrire mũciĩ ũyũ tũtũrĩte mũciĩ ũyũ tũkĩte kũmateithagĩrĩria maũndũ marĩa tũkũhota kũmomĩrĩria nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ twanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩu tondũ tũhana twĩ ũmwe thĩinĩ wa andũ aya rĩ tũkĩnyitwo nĩ ũndũ ũcio no tũkĩigua nĩ watũhota mũno rĩu mahinda marĩa mothe makoretwo magĩthiũrũrũka ũguo makoretwo baba wao na mami wao makiuga ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca ithuĩ ona tũkoretwo tũgĩteithania nao na mahoya kĩrĩa twĩ nakĩo tũkamateithĩrĩria na rĩu ona nĩ tuge ona to marĩ oiki ona itaithi rĩu kanitha-inĩ ũguo tũratũraga hamwe nao ona ithuĩ no tũhutĩtie nĩ ũndũ ũcio so nĩ tuge atĩrĩrĩ maũndũ macio mokĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ ithuĩ ona ithuĩ mararĩ kĩriga thĩinĩ witũ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ tuona maũndũ macio mothe atarĩria nginya gũkũ kanitha-inĩ ta mũthenya ũcio nĩgetha tũke nĩgetha mwana ũcio ari ũguo aririe rĩ bado twarĩ o kũu na twaimire kũu ũtukũ wa nduma biũ rĩu nĩguo kuma hĩndĩ ĩyo rĩu gwatuĩka atĩ mwana rĩu nĩguo tũkaima gũkũ kanitha-inĩ tũgoka nginya gũkũ mũciĩ rĩu mwana twoka twamũkora irio igĩirwo hau mwana twamwĩra arĩe irio rĩ tukageria rĩu kũmũringĩria tondũ tũkerwo atĩ tageriai kũmũringĩria irio icio mwone kana nĩakũrĩa mwana wathi kũmwĩra arĩa irio rĩ mwana arakwĩra atĩ no anyuire thakame ndakũrĩa irio rĩu nĩwona ũndũ ũcio rĩu ũkĩhana na ithuĩ rĩu nĩ watũ-affect biũ tondũ na ithuĩ tukaguĩrĩria caitani mũno tũkamwĩra gũtirĩ na thakame no ũrĩire irio mwĩta neighbor rĩ kana ũrĩ ta mũrata wa itũũra rĩ andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno no twĩre atĩrĩrĩ nĩ tũraiguaga andũ makiuga mũciĩ ũyũ nĩ ta atĩa rĩu ona tanyita harĩa tũraikaraga tonio nĩ tuge ndĩ neighbor wa haha ũguo he atumia tũrakorwo nao rĩu na kũu matarĩ tũkiuga makanitha nao tuge no ũguo aneighbor o ta ithuĩ rĩu nĩguo maraigaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ atĩ ona ti maroho aikĩirio ndarĩ na ũndũ ũramũgia atĩ rĩu kũrĩa maroho ma kũrĩa macũwe rĩ nĩmo maramũgia rĩu na andũ acio rĩu maheanage maũndũ ta mau nĩguo ndameraga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ti hĩndĩ ĩyo ya cũwe yambĩrĩirie tondũ mwana ũyũ ti kahinda kau ambĩrĩirie nĩambĩrĩirie gathutha tondũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ nginya aninaga nginya mĩeri 3 tamu-inĩ ĩgathira atarĩ athiĩ thukuru rĩu nĩguo niĩ ndameraga atĩrĩrĩ mwana ũcio ti mũthenya ũcio cũwe akua anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu koguo atũrĩte na thĩna ũcio kuma o kahinda karaihu rĩu tawe rĩ ũngĩenda ta rĩu we tawe rĩ nĩ njũĩ we wĩ mũrata we ũranyitĩtwo nĩ maũndũ mau mũno ũngĩenda kwĩra eroreri atĩ na arĩa mekaga mĩciĩ maũndũ ta mau na arĩa matwaraga andũ kwa ngoma kĩndũ ta kĩu makameraga makathiĩ makanyita ciana ciao makamekithagia maũndũ moru ta maya makanyarira mĩciĩ ta ĩno ũngĩmera atĩa we wĩ ta neighbor niĩ ndĩ ta neighbor rĩ andũ acio manyitaga andũ nĩgetha mamanyarire rĩ makaga kuona Ngai makona maũndũ ma mwena ũyũ wa gũkũ kwa ngoma rĩ niĩ ngĩmera ona akorwo Ngai amateithia mahote tu kuona maũndũ macio mareka andũ arĩa angĩ matige kũmeka mecirie andũ arĩa angĩ maũndũ mega rĩ niĩ ingĩona o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ rĩrĩa ngamenya mũrĩ akwa ndakora mwendanĩte rĩ rĩu so nĩ kuga atĩ rĩu angĩkorwo we wĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩraigua kũnyendana tondũ niĩ na ndĩ mwena ũyũ wa mwathani rĩ that means nĩ mũgũtũma mwathani aikarange agĩgoka koguo niĩ ingĩmoria acio me mwena ũcio marakorwo matiganĩre hamwe twĩke maũndũ marĩa Ngai arenda in case korwo no hĩndĩ Ngai angĩgĩtũiyĩra rĩ atũkore twĩ kĩndũ kĩmwe thank you rĩu ndĩrenda kũrĩkia na mũthuri ũyũ o rĩngĩ ndĩmũrie ciugo igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo na ndĩ gũkũ gwĩtagwo Kĩharũ mũciĩ ũyũ wĩrĩga gũkorwo wĩna maũndũ ma ngoma kana maũndũ ma saitani kana maũndũ maramagia manyitĩte mwana ũyũ ũgwĩtwo Margaret tũkageria gũtheka ikara o hau second ĩmwe thank you nĩ njũĩ mũrĩ atĩ tiguo rĩu kĩro gwĩka nyina wa andũ tondũ nĩ wakiuga gũtirĩ na ũndũ wĩna guo ngoro-inĩ yaku no mwana waku ũrenda athiĩ na mbere na gũthoma harĩa atigĩrĩire kĩrathi na ndaneka nginya kĩgeranio Ngai ena hinya wa maũndũ mothe tũririkanie namba cia thimũ nĩgetha mũndũ harĩa angĩenda gũgũteithia mwena bamĩrĩ yanyu amũteithie namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 969 619 okera 0718 969 619 no hote kũhoya ihoya ndagĩka nini mũno ya kwĩra Ngai nĩ wega
na kurathima rothe mokite guku tuhoere. Mwega na mwibana twacokia ngatho twakũra nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuonete ũrĩ mwena witũ ta bamĩrĩ kuma mahinda marĩa ithe witũ igũrũ twanyitũkire nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na nĩ ũtũrathimĩte gwata nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho tũragĩcokia wa mũthingu nĩ tondũ wa ũguo ithe witũ igũrũ ũtũreheire ndungata nyingĩ mũthamaki tũkanyitanĩra na mahoya baba na ũndũ ũyũ ũgatuĩka wa gwĩkĩka mũthingu. Nĩkĩo ithe witũ igũrũ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtuĩka wega baba, wĩtĩkĩre ithe witũ igũrũ gũtũrathimĩra ona itũũra rĩrĩ mũthamaki na andũ aya othe mekaga maũndũ maya mũthamaki ma kũnyarira andũ Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmateithia mũthamaki magwĩtigĩra ona makwenda mũthamaki na nĩgetha ithe witũ igũrũ tũtũũre tũrĩ kĩmwe Jesũ wa ũthingu. Twagĩgũtĩĩa twakwambarĩra mũthamaki na twaga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki. Nĩ tũramenya ithe witũ igũrũ nĩ ũgũtũrathima na irathimo ciaku nyingĩ baba kumania na ihinda rĩrĩ ona gũthiĩ na mbere na nĩ thĩinĩ waku na Mungu twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Thank you handu ha producer wa tabarĩra ĩno arĩ kũrĩa anniversary wa editor Woma etagwo Bwana Robert. Thank you muno na nĩ gũtwĩkĩrĩra mbica ũgatũririkania ũrĩa kũrathiaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Producer wa camera Mwai Woma muno ũgwĩtwo Samuel Gathuru. Thank you muno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũndũ cameraman mwega mũno. Kero mũrathima na mweke maũndũ mega. Tabarĩra ya mwisho wayo ĩgũkinya hau tuonane hĩndĩ wengĩ. Robert mbica o rĩngĩ hanini tũthiĩ tũtigĩtie ũguo. Wangari kumako Wangari Maga wao Dugake watu ati kwani niko dikoe Roma yake atoma na moe ora make ora mamu wao no hoitha wao magokona maria rutite ureke makinya muthianga muthamaki moneke ringi thini wa ritwa rĩa kungai na wajitikitie no iguaga na nĩ ũthikagĩrĩria nĩ weturetia na kĩongona gĩaku auma irima rĩa nduma kuma ũmũthĩ acoke kũrĩa gũkũ kuma ũmũthĩ acoke kũnyua gũkũ kuma ũmũthĩ na acoke kwaria na ciara arakia ngatho Emily ongea Papa. Ukabeta wake. Uma modo no kulekia make. Uraigua? Uraigua? Ukamwona kumlekia. Ndio msanye kule. Itimoe. Itimoe. Na bakori. Go and do your work now. Besa. Kero gethe andu. Waheirwo nu. Lucifer. Waheirwo cigana. Ndahetwo ngiri igana na juzi ndiraheirwo milioni ĩmwe iyo niyo ndiraheirwo ndagaĩra andũ akwa Wangari Waithĩra Mercy Njoki na Mĩrĩ wa Mũgo ũramagaĩra othe nigetha macaria andũ kamwe ndaga twana tu rĩu rĩ mũndũ ndathiage nyika mũndũ ndathiage wika rũgendo rwendaga andũ erĩ kinya rwa ngoma andũ nĩ mahotagwo na rĩu ndĩrekĩra ta mũhotirwo nĩndĩraigua ũguo tũmagĩra rĩu rĩ nĩkĩ ũramwĩkaga tamba ũnjĩre ũramwĩkaga atĩa magi ngĩkĩmũgĩra agĩkena akĩamba agĩkoma nake tone kairĩtu kega akoma nake ngĩcoka wĩka atĩa we no tiga Lucifer Lucifer nĩaragiria warie mwĩre athiĩ mwĩre cindwe shetani Ina.
na we ukoraga tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ni ya kũhĩtũkĩrĩra na hihi no igwa okemisi gwenda gũthiĩ na mbere no ũkorwo gĩtwĩrorera thĩinĩ wa YouTube no gũthiĩ wandĩka kiugo Njata TV Kenya warĩkia kwandĩka ũguo ũsearch kiugo gĩthima kĩa muoyo wa search gĩthima kĩa muoyo nĩ ũkũrora tabarĩra ĩno yothe ya gĩthima kĩa muoyo nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa maima hau thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Thank you, tuonane hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Njata. Again.